Gwa kavinda karasa arĩmi a makandamia nĩ makoretwo magĩtetania ũndũ wa thogora wa thĩ ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo makandamia mao na ũguo magatura umithio waguo thĩ na ũrĩmi ũcio. Nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra kĩa thĩna ũcio, arĩmi kuma gĩcigo mbunge kĩa Manyatta nĩ maũkĩte vamwe na gũthondeka gĩkundi kĩa Manyatta Growers Association kĩrĩa maratanya nĩ gĩkuma vinya wa kwarĩrĩria thogora mwega wa makandamia. Andũ arĩa mambenefitaga nĩ arĩa o maina kambuni ciao tondũ matũgũragĩra indo cietu ũrĩa o marenda no ti ũrĩa tue tũrambenefiti. Ĩyo nĩyo thĩna ya mbere ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo, na kũringana na ũguo mũndũ ta mheshimiwa auga nĩ tũrona kwĩna vision mbega ĩngĩtũma mũrĩmi ainuke. Kũrokoretwo kwĩna broker nyingĩ mũno na broker icio nĩ iroka igatũgũrĩra ngandamia ciringi 20, ciringi 30 na kilo nyinyi. Akĩaria vinde kuthunduria ngwatanĩro ĩyo ya arĩmi kĩthire gĩa kawa kĩa arĩa Njagi, mũmbunge wa Manyatta John Mũkũnji nĩ ugĩte ngwatanĩro ĩyo ĩkavotithia arĩmi kwendagĩria makandamia mao vandũ vamwe gũkũ makĩria na kũgĩa mbei mbega vai wa kiro magateithĩkaga na ngombo cia maciaro ma thĩ. Mwena wa watho ũrĩa wavĩtũkire wa kuga ngandamia itengĩendua itarĩ processed, na watho ũcio wavĩtũkire nũndũ thirikari yonete important ngandamia ciagage processed gũkũ ikathiĩ nja ciĩ processed igekwo nyamũ ĩtagwo value addition nĩgetha ĩkavet mbei mbega, lakini watho ũcio waoka andũ aingĩ monire tako kwengatwo andũ arĩa maragũra wega, lakini andũ acio no magũraga ngandamia nginya ũmũthĩ kwa magũraga ngandamia ciĩ processed. Rĩu ũrĩa tũgũreka nĩ gũkakikisha mũrĩmi no anyitana na processors direct. Peterson Mũthathai ũrĩa nĩ board member wa rũvonge rwa AFA na mwekarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo akiuga nĩ magũtigĩrĩra arĩmi nĩ magateithĩka na mathomo, ndawa na fertilizer cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio kuona matikoretwo magĩteithĩka nacio na vau gavere. Ava twĩna agronomist, twĩna mũndũ kwambia gũtũvangira ũrĩa inputs iria irendekana, ũrĩa twagĩrĩirwo gũkũria ndigũ cietu, avocado na makandamia nĩketha to improve two things, the quality na quantity. Makĩria noguo mũmbunge Mũkũnji athithuria na gũkorwo agĩtabania ndereti mbunge ya bũrũri ĩrĩa kũgitĩra arĩmi ya makandamia kumana na thogora wa kũmanyamaria. Na hiyo bili inasema kitu ya kwanza ni lazima, kama vile tuko na Coffee Board of Kenya na Tea Board of Kenya, bado tunahitaji Macadamia Board of Kenya ili iweze kupata resources zile zinaweza fanya marketing ya macadamia, inaweza leta resources kwa farmers na inaweza angalia jinsi ambayo tunaweza fanya improvement katika ukulima wetu wa macadamia. On top of that, bili yangu inasema makadamia ifanywe aggregation ili isikue kila mkulima anauza kivyake. Vandore va Kameme TV nĩ tũrarĩrĩa Njagi gĩcigo rĩa mbunge kĩa Manyatta kaunti ya Embu, niĩ Mbita Dennis Fundi.